Nĩ akũrũ magikenanĩra hĩndĩ ĩrĩa maracokanĩrĩirie hamwe kũrĩanĩra itũra-inĩ rĩa Banana, harĩa moete mweke ũyũ kwĩitũrũra maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩmarorere ta kwehererio marĩhi ma thibitarĩ, amwe aingĩ ao nĩ mahinyĩrĩrĩkaga marĩ mĩciĩ-inĩ. So thirikari ĩngĩtũnyita wega na guoko kuorĩo ĩtwehererie marĩhi ma thibitarĩ kana magoti marĩa mekĩragĩra andũ, no tũkorwo tũkenete mũno nĩgetha ũkũrũ witũ tũrĩre na njĩra ĩrĩa tirio hinda rĩa mbere rĩa gũkaya. Nĩtugaga kĩu nĩ kĩndũ kĩnini mũno nona kĩnini ũguo tũgakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, ta ithuĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, Ngai witũ nĩ atũrathimĩte, tũrĩ atongu tũtingiuga tũtirĩ atongu. Gakiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo kĩgĩna kĩu no matuongongerere nĩgetha tũgakĩgĩa rĩtwa, ciana ici citũ tũtingĩcirora igũrũ tondũ nao nĩ hĩndĩ marakĩrera, nĩ hĩndĩ marathomithia. Akũrũ aya oho maugĩte atĩ kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari kĩa Inua Jamii no mende kĩongererwo amu ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, na ũguo gũtũma mathogora ma indo onamo kwambata. Ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mbeca cia akũrũ ndirĩga kũheo mweri wa 11 ona ũyũ, ona cia ndawa ndingĩona, ona tiga nĩ mũcimia arena rĩ ikaraga gatũhe gĩa kũrĩa rĩ, twĩ handũ horu na tinie nyiki tũrĩ aingĩ. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ Rena Koinange, mũtongoria kuma Kĩamba, akĩmaririkana na njĩra ya mwanya kũrĩa mũtungatĩri Njeri wa Kamau augĩte atĩ he bata ihoto cia akũrũ cikoragwo cigĩthingatwo nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa gwaka bũrũri. Ũguo nĩ tũroria ambunge aitũ arĩa me kũrĩa bunge national na county makorwo makĩrora ihoto cia atumia akũrũ, nĩo marũĩrĩire wĩyathi, nĩkĩo tũrahota ũmũthĩ gũcerekea wĩyathi ũrĩa twĩnaguo, wĩyathi nginya wa mĩgũnda ĩrĩa yanyitĩtwo nĩ akoloni, wĩyathi wa maũndũ maingĩ nginya wa katiba. Karĩte ũguo Rena ũcio nĩ tũmwaragĩria na nĩ atũiyũkagia, koguo nĩ tũkenaga nĩ mũtumia ũcio mũno tondũ ndarĩ aga gũtũiyũkia, nĩ atwĩhũgũragĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.